Ithuĩ tũrĩ kĩama national, kĩama gĩngĩtũteithio na ithuĩ ona angĩkorwo ũndũ ũmwe witũ ta Ndĩndĩ Nyoro ũrenda kũrũgama gĩtĩ gĩa president, kĩama kĩa national nokĩo gĩgatũteithia, no ti kĩama kĩa regional. Ithuĩ andũ a Mount Kenya tũrĩ andũ mathiĩte na mbere mũno kĩmeciria, nĩ tũ outlivĩte ũndũ ũcio. Number 2, ũyũ wagweta ya deputy president. Deputy president mahĩtia mangĩ areka nĩ mau kuonia former president te too desperate ya attention yake. No anyita no menye former president nĩ ndume hakũre, nĩ ndume mũciĩ, no nĩ hakũre ndĩngĩgũciarĩra, no ĩthĩnjirwo ĩkarĩo nyama. No anyita rĩu rĩ mau nĩmo mahĩtia marĩa ningĩ deputy president areka, nĩ atige gũtinda akĩgweta. Do you believe deputy president ena hinya wa kũ-unite Mount Kenya wika mũndũ gwĩtwo Wachira? We are talking of someone mũndũ twathurire maita matatũ na agĩtuĩka president. Ũgũcoka uge atĩa nĩ mũndũ ũtarĩ na say? Nĩ mũndũ ũtarĩ na say ona hanini. Ũhoro wake nĩ mũthiru thĩinĩ wa Mount Kenya. It is not. No, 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 it is not. Nĩ ũndũ wake. Ntinyo na harĩ na mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, we cannot undermine the power of former president Uhuru Kenyatta. Former president ndarĩ na contribution yangĩ make. In fact, ona kũingĩrĩra siasa gwake, nona kũingĩrĩra siasa gwake on the basis ya itĩo iria iheagwo former president, kũingĩrĩra siasa gwake nĩ mahĩtia manene mũno. Agĩrĩire gũikara mũciĩ. Thikĩrĩria mwanake, thikĩrĩria mwanake ngũtare. Agĩrĩire gũikara mũciĩ, agĩrĩire gũikara mũciĩ, atongoria aya anini anini mamũkorage, makamũhoya mataro, haha harathiĩ atĩa, haha harathiĩ atĩa. Ũhoro wa unity ya Mount Kenya. Unity ya Mount Kenya hatirĩ handũ arokĩra. Ndakwĩra former president ũmũthĩ ũyũ nĩ ndume hakũre, ndĩrĩ kĩndũ ĩngĩka thĩinĩ wa rũru rũrĩa twĩ naruo, nĩ ndume hakũre. Na nĩkĩo ũrona thaa ici rĩ former president ndangĩthiĩ mĩcemanio ta ĩyo ĩrathondeketwo haha Limuru, na ona arĩa mathiĩ kuo marathiĩ makathamia kanua, ĩ former president, former president, former president nĩ ndume hakũre, ndĩrĩ ũndũ ĩngĩka na gũtirĩ handũ angĩplay thĩinĩ wa siasa cia Mount Kenya as at now. Ketũranie atĩrĩrĩ Wachira, Raila Odinga gĩtarũ-inĩ kĩake kĩa kũrĩa tũngĩkiuga nĩ akoragwo na support nene mũno ya kũrĩa Nyanza, ndarĩ na say. Is not retired. No, party leader wa Azimio. A prime minister. He was a prime minister, not a president. Korwo atuĩkire president nĩ kũinũka angĩinũkire, ta ũrĩa Kibaki arĩkia tamu yake ainũkire na gĩtĩo.